So video ni kuwerwa mabisho tayari hapo kwa kiwanja na ndio anataka kuanza process ya This being the age, Heavenly Father, we want to declare your blessing in this corner in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Lord God, in this beacon also, this corner, we want to ask the blood of Jesus that speaks better things to cover it and protect it in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Amen. Lord, your Heavenly Father, that unless you build us who do the labors in vain, but we ask you that God will help us in the building. And in this beacon, cover, we want to anoint it in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Heavenly Father, we plead in this place and in obedience to your word that today we watch in vain unless you watch. We pray that you watch over this property in the name of God the Father, the Son, and God the Holy Spirit. Let's get some breaking the ground. Mwathani Ngai ithe witũ handũ haha twarũgama na twathiũrũrũka beacon ciothe inya
nĩ kĩgongona gĩaku gĩgũka gwakwo handũ haha. Andũ magwĩtigĩrĩte, andũ makũhoyaga, andũ ũkoretwo ũkĩmaigua na ũkamaringĩra ciama nene na cia morirũ. Ũguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ hangĩkorwo he kĩngĩ kĩarĩ haha, nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ tũreka Mwathani, kĩu kĩngĩ nĩ kũhĩa kĩanangĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haha hangĩkorwo harĩ na wĩiti wa thakame, kana andũ mang'erwo kũrĩa mang'eagĩrwo magoka makarehwo handũ haha, nĩ twahatheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hangĩkorwo harĩ andũ moka na ũganga wao gũkũ na gũka gwĩkia mbiro gũkũ rĩ, nĩ twacikanjithia na twaciagithia hinya, tondũ gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ kĩngĩgĩa hinya tiga kĩgongona kĩa Jehova, na nĩkĩo gĩgwakwo haha. Mĩtaro ĩrĩa ĩgwenjwo yothe Mwathani, nyũmba ĩgwakwo handũ haha nĩ kĩgongona gĩaku.